Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kwenyihiria muno Ngai kigogona kia matu-ini ni tondu ni uri tha ona ni uri hoti twakwambararia ni tondu wi mwihokeku muthamaki wa thamaki wi thamakaga guku thi guothe no gathamaka matu-ini. Rekei twitikie kwi Ngai uhonokanagia, kwi Ngai ugaruranagia. Githe Paulo ndari muragani na Ngai akimugarura na akimuhonokia. Ni atia Ngai athanite wike na ndwikite hithe ndukibatie ni gwika. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wamenya mwĩtĩo nĩguo ũtũraihagĩrĩria na Ngai. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wataũkwo mwĩtĩo nĩguo ũtũmaga tũriganĩrwo nĩ Ngai. Ngoro citũ nĩ ithuthĩkangĩte mũno, ngoro citũ nĩ ciagĩte thayũ nĩ tondũ wa matuĩro ma ciira wa Jehova. Rĩrĩa mathĩna na moritũ moimĩra mũtũrĩre-inĩ witũ nĩ tũiguaga tũgĩtangĩka mũno. Mahinda-inĩ ta macio twagĩrĩirwo tũhoyage tũtegũtigithĩria na tũmenyithagie Ngai maũndũ marĩa mothe twendaga, o ta ũrĩa ibuku rĩa Ngai thĩinĩ wa Athesalonike wa mbere 5:16 kenagai hingo ciothe, hoyagai mũtegũtigithĩria na mũcokagie ngatho maũndũ-inĩ mothe. Ũguo nĩguo Ngai ekwenda kuma kũrĩ inyuĩ arĩa mwĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Nĩ mũthenya wa Friday tarĩki 4 mweri wa Novemba kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Marũrũi Ngomongo. Tũramwĩtĩra mahoya maitũ ma o mweri nĩmo monthly prayers marĩa tũgatongorio nĩ Bishop John Gĩthire. Ngai arokuohora cioho-inĩ ciothe iria wohetwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Magongona mothe ũrutĩirwo ma ndaimono maroharagana. Ndarekereria mwaki wa Roho Mũtheru, ndarekereria mwaki wa Roho Mũtheru ũcine na ũtuange magongona mothe ma ndaimono. Na Reverend Rachel Wakuria. Ndambararia kiugo gĩaku, ndatia hinya waku Ngai witũ, nĩ ndatia ũtheru waku, nĩ ndatia ũthamaki waku, nĩ ndatia ũnene waku, nĩ ndatia presence yaku. Wĩ mũtugi na wĩ mũtheru. Mũkai tũgoce Mwathani. Ũgakĩhana tia kũgigoro kĩnyitithanio na mũthamaki kageraga njĩra cithahabu. Tũmũthathaiye. Nĩ twagũthathaiya mũno, twakũnenehia mũno, twakwambararia mũno, tũiga wĩ Ngai mwega, wĩ Ngai mũtheru, wĩ Ngai mũnene. Tũcemanĩtie haha ũtwarĩrie, tũigue uge waku, tũigue uge waku na tũmũhe mabataro maitũ, tondũ twahoya twĩ gũkũ thĩ twĩtĩkĩtie na tũtarĩ na ũcuke ngoro-inĩ nĩatũiguaga. Ririkana nĩ Friday ya tarĩki 4 mweri wa Novemba mwaka ũyũ wa 2022 kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ Marũrũi Ngomongo kuma thaa 2 cia rũcinĩ. Jehova moragĩte mwana wa mbere, wa kerĩ, wa gatatũ, nginya wa kana. Ũyũ nĩ ũragani ũkĩrĩte wa Saũlũ, nawe waiguire tha, wĩyo thambagia, wĩyo theragia. Gũka na mũthuri waku, mũtumia, mwana, ona nginya mũrata mwĩgwatĩre irathimo cia Mwathani. Inyuothe mwĩ anyite ũgeni.
Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku, kiugo gĩaku kĩmwe nĩ gĩtũragia mũndũ muoyo. Wega waku nĩ ũtũiganĩte. Twambararia moko maitũ na igũrũ, ririkana hamwe nake arĩa othe matigĩtwo nĩ andũ ao, ririkana hamwe nake arĩa matigĩtwo nĩ ciana ciao, arĩa matigĩtwo nĩ athuri ao na atumia ao, arĩa marwarĩtie ciana, maragerera ruo-inĩ rũnene nĩ tondũ wa mĩrimũ. Meoere we Mwathani, ũmatongoria rĩwe nĩ tondũ we wĩ Ngai. Twaria kĩrathimo igũrũ rĩa mĩciĩ yothe ĩna mathĩna, na igũrũ rĩa mĩciĩ yothe ĩna maruo, na tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa tũrongoragia. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya, rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ ũhoti. Wĩgocithagia rĩrĩa gwĩ thĩna, wĩgocithagia rĩrĩa kwĩ ruo, wĩgocithagia rĩrĩa kũrĩ nduma, ona rĩrĩa kũrĩ ũtheri. Twĩyoere nĩ tondũ we nĩwe Ngai. Ndũkae gũtũma tũtiganĩrio. Nĩ twanatiganĩrio nĩ aciari, nĩ twanatiganĩrio nĩ athuri, nĩ twanatiganĩrio nĩ atumia, no we ndũrĩ watũtiganĩria. Nĩkĩo tuoiga wĩ mũtheru Mwathani, na nĩkĩo tuoiga nĩ ũrĩ ũhoti, na nĩkĩo tuoiga nĩ ũrĩ hinya. Wega waku reke ũtũigane. Twambararia moko maitũ na igũrũ, tuoiga wĩ mũtheru Ngai, tuoiga wĩ mũtheru mwene thayũ, tuoiga wĩ mũtheru mwene ũhoti. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Semeni amen. Tore
ninjayaga maithori ninjitaga uriri wa ngoro ĩno nĩhererie maruo weheragia ruo rutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo weheragia ruo karutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo Hana wa Panueli akwĩrwo nĩ mũthuriwe akĩgĩa ruo ngoro agĩthiĩ kĩgongona-inĩ ena ruo rwa ngoro ũkĩmũtirĩra gĩthithi kĩmwehereria ruo weheragia ruo karutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo weheragia ruo karutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo weheragia ruo karutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo weheragia ruo karutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo wi muohore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ arĩa twĩna wabici na ũtarĩ na njimi nĩ ohore na akuri othe na ciana citũ nĩ njohore kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩa Ngai athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi mũrĩ ohore andũ a Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na kũrĩa mwanaikia indo cianyu kũndũ gũtagĩrĩire Ngai witũ aririkane wĩra ũrĩa mũrutĩte mwega ũmũthĩ ũkinyĩre indo icio cirĩ ũthamaki-inĩ wa nduma ciũke moko-inĩ maitũ na kũrĩa ũtonga witũ woheirwo ndũkuohwo kũrĩa ũtungata witũ wohagĩrwo ndũkuoherwo na kũrĩa gĩkuũ gitũ kĩbangagĩrwo to gĩkuũ kĩa andũ a Ngai kĩbangagwo maita matatũ mũthenya gĩkĩremaga macokaga drawing board-inĩ to ũrĩa Ngai atũraga muoyo gũtirĩ hĩndĩ gĩgũkinyanĩra gũtirĩ hĩndĩ gĩgũtorania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo mũthamaki wa thamaki ciana citũ itigũkua tũtigũkua ithuĩ andũ aitũ matigũkua na tũtigũthĩna tũtigũikara tũrĩ athĩni thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa makuire maroho macio marahũkaga ma andũ arĩa makuire tũtirĩ ngwatanĩro namo ithuĩ tondũ thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ tũiganĩte iganwo nĩ wega wa Ngai na iganwo nĩ ũtugi wa Ngai kiugo kĩa Ngai gĩgũtongorie mũthenya na ũtukũ na gĩkũrũĩrĩre matũ maku nĩ mende kũigua Ngai maitho maku nĩ mende kuona ũtugi wa Ngai rũrĩmĩ rwaku nĩ rwĩrirĩrie kũgathĩrĩria Ngai ũyũ ũtarĩ hĩndĩ acenjagia kana akagarũrũka Ngai witũ amũrathime wanjĩra tũhoe ke tũhoe twakwambararia na twagũtĩa na twagũkumia we Ngai wa igũrũ we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga nĩ thengio nĩ tondũ wa kiugo gĩkĩ gĩaku atĩ nĩgetha tũtikahotwo nĩ Saitani o nĩ ũndũ wa gũtũhota naguo amu maũndũ marĩa athugundaga tũtirigagwo nĩmo nĩ thengio tondũ ndũrekete tũrigwo nĩ maũndũ marĩa Saitani arathugunda nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru nĩ tondũ nĩ ũtuonetie kũrĩa Saitani arekereirie thũ itũkinyĩre itigũtuona na itigũtũkinyĩra nĩ thengio Ngai tondũ we nĩ ũguũrĩtie maũndũ marĩa marĩ hitho mũno marĩa Saitani atũthugundĩire ona tũhĩta mbere nĩ ũkinyĩte na ũgatũtara na ũgatwarĩria na iroto na cioneki
ona kiugo giaku uguo we wi Ngai witu we wi muriithi mwega ni urithitie meciria maitu ukareithia ngoro ici citu na mirino itu ritwa riaku rirotugira muno Saitani ndehota gutuhota ona akinya mbere itu ona tuhita mbere turugamite ndukaini turugamite magomano-ini ma njira tumagarite tugithii Saitani ona watuhita mbere ithuĩ ndũgũtuona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu arĩa othe mathugundaga gũtũnina mĩthondekere yao ya maũndũ na mĩonere yao ya maũndũ ĩrothatĩra moko-inĩ mao ĩrothatĩra mĩbango-inĩ yao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru arĩa othe matũikagĩria mĩguĩ ĩrĩ ũrũrũ ya gũtũnina na gũtũnũha mĩguĩ nĩyo ĩrothatĩra moko-inĩ mao tondũ ithuĩ tũrĩ agitĩre nĩ thakame ya mũrũ wa Ngai ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ nĩ thengio Jesu nĩ gũtũkuĩra mũtharaba-inĩ nĩ thengio nĩ gũtũkũra wega no tugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ tũgĩtĩkia we nĩwe Ngai witũ ndahitha ndungata na ngombo ya wĩra waku Rachel Wangari moko-inĩ maku mũrĩithio mũtungate na ũmũmenyerere mũtũrie Ngai kĩgongona kĩa ma ndamũiga guoko-inĩ gwake gwaku ndaregana na ataki ciothe iria ingĩathĩrĩrio na kũrĩ we ndaregana na mĩbango yothe ya ndaimono iria Saitani angĩkorwo akĩmũbangĩra ũru wothe ũrĩa angĩathĩrĩrio kũrĩ we nĩ Saitani nĩ ndaregana naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru arĩa marĩ ũthũ nake na arĩa marĩ ũru nake na arĩa mamururagia na arĩa mamũtegaga na njĩra cia mĩthemba yothe Jehova matikamũnyitia ona arĩa marĩgũaga mbere yake nĩgetha mamũtege nĩ ũrĩkoragwo ũguũrĩtie rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra ndamũhitha nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa ũmũhete Mwathani reke tũrĩa gũtungatĩte ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya tũgomanĩte hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tweyohorania na mĩbango yothe ya Saitani nĩ tweyohorania na ikuũ ciothe cia ndaimono twetigithũkania na mĩbango yothe ya ndaimono twetigithũkania na ũru wothe wa Saitani twetigithũkania na njemo ciothe cia mũcukani twetĩkia Ngai witũ nĩ atũrũĩrĩire na Ngai witũ nĩ atũhotanĩire mĩcemanio yothe ĩracemanio nĩ tondũ witũ nĩ twamĩharagania na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ũru wothe ũrathĩrĩrio kũrĩ ithuĩ ndũgũtũkinyĩra ithuĩ nĩ tondũ wa thakame ya gatũrũme hinya wa gũtorania nĩ wa Ngai witũ hinya wa kuohorana nĩ wa Ngai witũ ohora andũ aya cioho-inĩ tuohore Mwathani kũrĩa twaneka maũndũ tũtekũmenya nĩ tondũ wa kũrigwo na tondũ nĩ watũthomithio mũthĩ na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩaku na ũndũ wa Roho waku Mũtheru Jehova nĩ tuohoka na nĩ twataũkwo na nĩ twamenya atĩ ũrĩa tũbatiĩ nĩ gwĩka na twamenya wĩ Ngai witũ tondũ nĩ watũthara ũgwati-inĩ indo citũ iria cianohwo nĩ ũgũciohora maũndũ maitũ marĩa manohwo nĩ ũkũmohora nguo citũ iria cianora nĩ ũgũtũcokeria na kũrĩa cianoherwo nĩ twaciohora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru wĩgocithio tũũro-inĩ witũ mũthenya wa mweri 5 mweri wa kanana twĩ moko-inĩ maku Ngai tũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku no korwo wĩho mũthenya-inĩ ũyũ magongona mothe mararutwo ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ ma spiritual husband na ma spiritual wife marĩa maraharĩrĩrio gũtũmwo kũrĩ andũ arĩa Ngai athurĩte na akamũra nĩ twamagithia hinya twamathatĩria moko-inĩ ma ndaimono twamacokia kusimu na twamathatĩria moko-inĩ ma andũ arĩa matũmagwo mokĩte mehananĩtie andũ arĩa tũĩ twĩtigithũkanĩtie na maroho maya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru tũhe iroto njega ciumanĩte na kũrĩ we mĩĩrĩ ĩno itũ mĩikarie no mĩrangĩre nĩ tondũ nĩ hekarũ yaku Mwathani twambararia moko maitũ na igũrũ twaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩrĩndĩ gĩkĩ na tuoiga andũ aya nĩ arathime na me guoko-inĩ gwaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twetĩkia nĩ ũrĩ hinya na ũhoti ũrĩa ũkũrekereria kũrĩ kĩrĩndĩ gĩaku we wohoranaga tuohore we ũtheranagia tũtherie we wamũranaga twamũre nĩgetha tũhote gũgũtungata na tũhote gũtĩithia rĩtwa rĩaku na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen amen amen.
wetereire wĩra wa roho tirie gũthira ũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie gĩthũkie ngũmwĩra nĩguo hĩndĩ ĩigaya kagaya ruo arĩa theru tũkĩgaya muoyo na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga ũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie nginye mũciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno ũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie ũgukwo mama matu-inĩ igũrũ gũtirĩ kĩeha kana maithori mũciĩ mũthaka nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage ũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie thĩna-inĩ nawe tũraga wĩ mwĩhokeku na nĩũkaheo taji ya muoyo ũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra nyume bũrũri ũyũ wa maithori thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori ũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie kĩnene rĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire nĩ muoyo ũrĩa wa tene na tene na nĩngaheo ndakinya igũrũ ũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie akinya igũrũ nĩngahurũka na kũu ngatũũra na gĩkeno twĩna arata arĩa angĩ mambatire tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia ũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie mũtigetigĩre ona mwathĩnio mũtikamake twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo mbara iria ciothe twanahũrana ũgatindĩrĩre waigua kĩũrio
wa muici matawa manyu mutikahorie. Kwinyihiria muno Ngai kigongona kia matu-ini ni tondu ni uri tha ona ni uri hoti. Twakwambararia ni tondu wi mwihokeku muthamaki wa thamaki wi uthamakaga guku thi guothe no gathamaka matu-ini. Rekei twitikie kwi Ngai uhonokanagia, kwi Ngai ugaruranagia. Githe Paulo ndari muragani na Ngai akimugarura na akimuhonokia. Ni atia Ngai athanite wike na ndwikite, githe ndukibatie ni gwika. Ndiui kana ni uri wamenya mwitio niguo uturaihagiriria na Ngai. Ndiui kana ni uri wataũkwo mwitio niguo utumaga turiganirwo ni Ngai. Ngoro citu ni ithuthikangite muno, ngoro citu ni ciagite thayu ni tondu wa matuiro ma cira wa Jehova. Haleluya. Mwathani arogocwo muno. Mukire na thayo wa Mwathani ndungata na ngombo cia wira wa Ngai ni mumenyereirwo ni Mwathani witu. Ngai witu aromutuga, Ngai witu aromuririkana na Ngai witu aromuhotanira. Wega wa Ngai witu uikare hamwe na inyuĩ na kirathimo kia Ngai witu giikare hamwe na inyuĩ. Thayo na gikeno itwarane hamwe na inyuĩ. Ndatheria njĩra iria ciothe mũragerera, ndatheria kũrĩa mũrĩ na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndamũkunĩka na itu rĩa thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ndanengerana mĩtũrĩre yanyu guoko-inĩ kwa Ngai. Thayo na ũtugi wa Ngai irokorwo irĩ hamwe na inyuĩ, na gĩkeno kĩa Ngai witũ kĩrokorwo kĩrĩ hamwe na inyuĩ, na wĩhokeku wa Ngai witũ ũrokorwo ũrĩ hamwe na inyuĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai aromũririkana mũno, na Ngai aririkane wĩra wa moko manyu, Ngai aririkane biacara cianyu, Ngai aririkane mawĩra-inĩ kũrĩa mwandĩkĩtwo, Ngai aririkane mĩciĩ yanyu, Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Thayo na ũtugi wa Ngai irokorwo irĩ na inyuĩ mũkiumagana na mũkĩhũndũka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ aromũririkana na aromũhotanĩra na aromũrũĩrĩra ũrĩa arũagĩrĩra ũthingu na ũtheru wake, ũrĩa arũagĩrĩra andũ arĩa marĩ ake. Ngai arokũrũĩrĩra. Meciria maku manahurunjwo, ngoro yaku yanahurunjwo nĩ marakara, yanakorwo ĩna mathũgũta maingĩ, wanakorwo wĩna ruo rũnene, wanakorwo wĩna meciria maingĩ, wanakorwo ũkĩgerera depression-inĩ nene, no Ngai nĩ akũhotanĩre na akũririkane.
Ngai nĩ akuohore cioho-inĩ ciothe cia Saitani na akuohore cioho-inĩ ciothe cia marakara. Ngai akwehererie ũru wothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Marakara nĩ mũtino mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, na marakara nĩ matũmaga mũndũ agerere njĩra ya gũtonya irima rĩiyũire mwaki. Ũyũ Mwathani mwega aromũririkana, ũyũ Ngai wa igũrũ aromũtoranĩria na amwehererie marakara mothe. Ngai witũ arokũhe gĩkeno ona wĩruo-inĩ. Ngai witũ arokũhe thayũ ona wĩ kĩeha-inĩ. Nĩ njũĩ ngoro yaku no ĩrigwo ũguo nĩ kuuga atĩa, na nĩguo ũrakarĩte, na nĩguo gereirio ruo-inĩ, nĩguo gereirio mwaki-inĩ. Ngai arokũririkana. Ngai ũyũ ũheanaga thayũ arokũhe thayũ. Ngai ũyũ ũheanaga gĩkeno arokũririkana na gĩkeno kĩa matu-inĩ. Ngai ũyũ ũtoranagia mbara nĩ agũtoranĩrie mbara. Nĩ njũĩ nĩ ũragerera mathĩna-inĩ maingĩ, na ũkagerera maruo-inĩ maingĩ na moritũ-inĩ maingĩ, na nĩ ũraigua ta ũkinyĩte mũico. Ũyũ Roho Mũtheru wa Ngai nĩ hĩndĩ arambĩrĩria wĩra nawe. Mũico waku nĩho kĩambĩrĩria kĩa Ngai. Ndũkae kũũrwo nĩ hinya, na ndũkae kwaga thayũ, na ndũkae kwaga gĩkeno. We wĩ mũhotanĩre. Nĩ ngwĩraga maingĩ na ngakwĩra mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ihinda rĩrĩa ũraigua ndũrahota kũhoya, ihinda rĩrĩa ũraigua nĩ ũtumanĩirwo nĩ njĩra, ihinda rĩrĩa ũrona andũ nĩ marakũbatara mũno na ndũroneka, ihinda rĩrĩa ũraigua ndũrĩ na thayũ, rĩrĩa ũraigua ndũrahota ona kũgoca Mwathani, ndũrahota kũina, ihinda rĩu nĩrĩo Ngai agũtũmagĩra araika a gũgũtungata, tondũ nĩ ũremetwo nĩ kũrũgama mwanya-inĩ. Kũũrwo nĩ hinya ti kuuga nĩ kũgũa ũgwĩte ũkoima wega-inĩ wa Ngai. Kwaga thayũ ti kuuga nĩ kũgũa ũgwĩte ũkoima kiugo-inĩ kĩa Ngai. Kwaga gĩkeno ti kuuga nĩ kũgũa ũgwĩte ũkoima kiugo-inĩ kĩa Ngai. Nĩ mũtũrĩre na mũikarĩre ũrĩa tũraikara mahinda marĩa tũrĩ, maruo-inĩ mamwe ma marĩa tũragererio. Ngai arokũririkana na tũhotanĩre mũno. Nĩ njũĩ wanacambio nĩ mũndũ warĩ wa hakuhĩ mũno nawe, wanaigĩrĩrwo igenyo nĩ mũndũ warĩ wa hakuhĩ mũno nawe. Nĩ njũĩ wanokĩrĩrwo, wanathinĩkanio hamwe na nyũmba yaku, wanagĩrwo kĩene ũkagĩrwo gĩtĩo, wanarumwo na kwanja ũkarumithanio na mũthuri ũcio waku na mũtumia ũcio waku. Ndũkae kũũrwo nĩ hinya. Nĩ ihinda rĩa wambarare wĩre Ngai nĩ mwagĩrĩru, nĩ ihinda rĩa wambarare wĩre Ngai nĩ mwega, na wĩre Ngai nĩ mũthingu maũndũ-inĩ mothe. Nĩ njũĩ wanathinĩkanio na nyũmba ĩyo yaku, wanathinĩkanio na mũciĩ ũcio waku, wanathinĩkanio na mũthuri ũcio waku na mwana ũcio waku, wanathinĩkanio nĩ arĩa marĩ hakuhĩ mũno nawe, wanathinĩkanio nĩ arĩa mwĩtanĩtio nao, wanathinĩkanio nginya nĩ ũrĩa ũtuĩte mwarĩguo kana mũrũguo, wanathinĩkanio nĩ arĩa maretana tata na anko na maũndũ marĩa mangĩ. No tiga kũũrwo nĩ hinya, nĩkĩo wamũrĩtwo, nĩkĩo ũthurĩtwo, nĩkĩo ũhetwo ihinda rĩa kwanĩrĩra na kuga Jesũ nĩ Mwathani, nĩkĩo ũhetwo mweke wa kuga Jesũ nĩ Mwathani. Ndũkahoe Ngai ĩngĩ tiga Ngai ũrĩa we, ndũkahoe Ngai ũngĩ tiga Ngai ũrĩa wa igũrũ. Ndũkae kũgĩa na ihinda rĩa gũcoka na thutha nĩ tondũ wa ngoro yaku kũinama. Nĩ njũĩ ngoro yaku nĩ yuraga kaingĩ nĩ ruo, nĩ gũtangĩka. Ona nĩ njũĩ nĩ ũrarora mathaa na ũkarora mĩaka, ũkona rika rĩaku rĩothe nĩ rĩhikire, rika rĩaku rĩothe nĩ rĩhikanĩrie, rika rĩaku rĩothe nĩ rĩgĩire na ciana, no we ũkarigwo na watua kũruta ũira ũkoiga ndũrĩ mbere kana thutha. We nĩ ũrĩ mbere, we nĩ ũrĩ thutha, nĩ ũrĩ kĩambĩrĩria na kĩrĩkĩro, tondũ ũmbi waku nĩ wa Jesũ Kristo
mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. We wĩna kĩhoto gĩa kwambararia Ngai, wĩna kĩhoto gĩa kũnenehia Ngai, wĩna kĩhoto gĩa kũgoca Ngai, na ndũkanarute ũira wa gĩthemba kĩu atĩ ndirĩ mbere kana thutha. We nĩ ũrĩ kĩanjĩrĩria na Ngai witũ nĩwe kĩambĩrĩria. Ngai witũ nĩwe ũtwaranaga nawe na nĩwe ũkinyũkithanagia nawe. Kĩambĩrĩria gatagatĩ-inĩ na kĩrĩkĩrĩro nĩ Ngai. Ũguo we wĩ wa Ngai mũnene, na we nĩ ũrĩ mbere na we nĩ ũrĩ thutha. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, tũtirioyaga ũira wa ndũrĩrĩ tũkaruta, tũtirioyaga ciugo cia ndũrĩrĩ tũgacihũthĩra. Ithuĩ tũrĩhũthagĩra ciugo ciũrĩtwo nĩ wega wa Ngai, ciũrĩtwo nĩ ũtugi wa Ngai, ciũrĩtwo nĩ thayũ wa Ngai, na ciugo cihũrĩtwo nĩ ũhotani. Mwathani aronjiguĩrĩra tha na Ngai arokũiguĩrĩra tha. Ngai arokũririkana na Ngai agũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Ndũkae kwagaga, ndũkae kwagagio. Wĩhoke Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ njũĩ nĩ ũthinĩkanĩtio ngoro yaku, nĩ ũthinĩkanĩtio meciria. Nĩ kũrĩ andũ marateng'erania nawe mũthenya na ũtukũ, marĩ ahunjia, marĩ aciari, marĩ arĩa mũciranĩirwo nao, marĩ arĩa mũrutaga wĩra nao, marĩ arĩa mũigĩte biacara nao, marĩ andũ a bamĩrĩ. Ngai witũ arokũririkana na nĩ agũkũrĩte agakũruta ũru-inĩ wa andũ acio othe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũthamaki wa thamaki. Weri ta wĩrore, ta wĩrore kuma kara gaku ka mũira, ta wĩrore na wĩone harĩa ũkũhota kwĩona. Wĩ mũhano wa Ngai, ũmenagwo, ũnyariragwo, ũthĩnĩkaga nĩ tondũ wa Ngai ũrĩa wendete. Werora-rĩ, tiga kwĩmena, tiga kwĩnyarara, wĩyende. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ wĩyende, tondũ we wĩ mũhano wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ arĩ tha, Ngai witũ nĩ arĩ hinya, Ngai witũ nĩ arĩ ũhoti. We wĩ mũhano wa Ngai. Ta wĩrore rĩngĩ, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ũrorwo nĩ hinya nĩkĩ? Ũrorwo nĩ thayũ nĩkĩ? Ngai witũ amũrathime na Ngai witũ amũtoranĩrie. DJ tarora internet ĩyo, tondũ ndĩrona andũ ta mara complain, na nĩ njũĩ Ngai no egũtũteithia. Tamba ũmĩrore nĩgetha tũmenye ũrĩa ĩhana, tondũ kawagũithia mĩtambo yothe na nĩkĩĩ yakwa nayo yagwa. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩkĩ gwathiĩ DJ? Jesu agĩũka indĩgakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru, nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ, ĩno ndĩrĩ mwago kana uruko. Tũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ, tũteithie Mwathani tũmagĩrĩrie. Nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai.
Hallelujah. Ngai witũ amũririkane na amwĩke wega. Thayu no ũtugi wa Ngai witũ itwarane hamwe na inyuĩ. Gĩkeno kĩa Ngai witũ gĩkorwo kĩrĩ igũrũ rĩanyu. Mwathani arogocwo. Nĩngwĩciragia ũhoro wa ngoi. Ngoi ona ndiũĩ kana nĩ igĩtũraga na ndiũĩ kana ciĩkuo. Ũmũthĩ nĩ ciakiumire cia mĩthemba mĩingĩ. Nĩ kũrĩ tũkari tũtindĩkagwo tũkuĩte mwana. Nĩ kũrĩ tũindo tũrĩa tũgĩkuaga twana tũnini. Wĩ mũndũ mũgima ũngĩonwo ũikarĩire gakari ka mwana, wonekaga ta ũtigĩtie hanini. Wĩ mũndũ mũgima ũngĩtũngana nawe ũkuĩtwo na ngoi, ũngĩonekaga na biũ harĩ ũndũ mũhĩtanu. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Akorwo nĩ kũhĩtana, akorwo nĩ gũcoka na thutha, iyo gĩkuo ta mwana mũnyinyi, moko marĩa maragũkua matirĩ ma gũtua mũndũ mũgima. Moko marĩa manguĩte niĩ matirĩ mandua mũndũ mũgima. Tũtirĩ twagimara maitho-inĩ ma Ngai witũ. Tũtirĩ twakinyanĩra maitho-inĩ ma Ngai witũ. Kũndũ kũngĩ nĩ wĩtĩkio, nĩ kũng'ang'ana nĩgetha ũhotani woneke. Ndũkae kũnoga nĩ mbara. Ndũkae kũnoga nĩ mbara. Ndũkae kũnoga nĩ kũgiginyana. Ndũkae kũnoga tondũ Ngai agũkuaga ta mwana. We nĩ ũgimaraga maitho-inĩ ma maitũguo, mwana waku nĩ agimaraga no kamũigĩra ngoi thĩ. No Ngai witũ ndarĩ atũigĩra ngoi thĩ. Ngai witũ ndarĩ anogio nĩ ithuĩ. Ngai witũ ndarĩ aga gũtũkua. Atũkuaga kũrĩa kwĩ marima, agatũkua kĩndayaya, kũrĩa kũriku mũno agatũkua. Hinya na ũtorania wa Ngai witũ, hinya na ũtorania wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩaku. Ũndũ ũrĩa wĩho no thikĩrĩrie mũno. Saitani nĩ arĩ list ĩrĩa arutĩte ya andũ arĩa arenda kũnina nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru, ya andũ arĩa arenda kũhotomia nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai kĩũmbe. We ndũgũthira, niĩ ndigũthira, mũtumia waku ndegũthira, mũthuri waku ndegũthira, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai arokũririkana. Ngai ũrĩa ndĩramũhe ũhoro wake ndanogetio nĩ gũgũkua na ndarairio ngoro nĩwe. Ndaigĩte ngoi ya gũgũkua thĩ. Harĩ maitho-inĩ ma Ngai ndarona mũndũ mũgima, arona mwana wake, arona mwana endete, arona mwana wa gĩtĩo. Ũguo Ngai ũyũ arokũhotanĩra na Ngai ũyũ arokũririkana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mbeũ ya gũkua ndĩkuonekana gwaku nyũmba. Mbeũ ya gũthĩna ndĩkuonekana gwitũ nyũmba. Mbeũ ya gũkua ndĩkuonekana ũtũũro-inĩ witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ ihinda rĩa andũ a Ngai marahũke na mamenyerero na ti ihinda rĩa kũrakara. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũkena rĩrekereirio nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ ihinda rĩa gũtorania rĩrekereirio nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai ũyũ aromũririkana ariũ na arĩ Ithe witũ na Ngai amũtoranĩrie. Ndakwĩra wĩrore, na wĩrora wĩtaũkwo, ũmenye wĩ ũguo hana wĩ mũhana wa Ngai. Na maica macio ũraikara rĩ, ti atĩ Ngai witũ ndamoĩ. Ngai nĩ oĩ ũrĩa ũtariĩ. Ngai nĩ oĩ ũrĩa ũhana. Ngai nĩ oĩ ũndũ ũrĩa wĩriragĩria. No thiĩ na mbere na kwĩtĩkia Ngai, thiĩ na mbere na kũgoca Ngai, no thiĩ na mbere na gwĩtĩkia Ngai ũyũ ũtacenjagia na Ngai ũyũ ũtagarũrũkaga. Ngai witũ aromũririkana na Ngai witũ arokũririkanĩra nyũmba yaku. Ngai witũ arokũririkanĩra mwana waku, ciana ciaku. Ngai witũ arokũririkana we, arokũririkanĩra aciari aku. Ngai ahotanĩre aciari aku.
nĩ njũĩ nĩ ũkoragwo na guoya nĩ tondũ wa aciari aku. Wĩ kũraihu nao me gũkũ, iganĩra. Me guoko-inĩ kwa Ngai na me guoko-inĩ kwa ũrĩa ũrĩ ũhoti. Ona mũciari ũcio waku nĩ mwana wa Ngai, na Ngai ndairagio ngoro nĩwe kũmũkua moko-inĩ make arĩ mwana. Ngai witũ arotũririkana, Ngai witũ arotũhotanĩra. Ariũ na arĩ ithe witũ, Ngai akũririkane wĩ hau ũrĩ. Ngai agũtoranĩrie wĩ hau ũrĩ, hau ũkinyangĩte na magũrũ maku, hau ũikarĩte thĩ, o ũrĩa ũreka igua ũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Ndũkae kwagaga, ndũkae kũinainio nĩ andũ, ndũkae kũinainio nĩ thĩ, tondũ mwene thĩ, ũndũ ũrĩa ũngenagia nĩ atĩ mwene thĩ niwe mwene we na niwe mwene niĩ. Mwene igũrũ niwe mwene we na niwe mwene niĩ. Ngai witũ arogocwo. Nyũmba yaku ĩna indo cigana? Ta rũthĩrĩrie nyũmba ĩyo yaku na meciria, tondũ angĩ makĩrĩ wĩra. Nyũmba ĩyo yaku ĩna gĩtanda, nyũmba ĩyo yaku ĩna gĩtĩ, nyũmba ĩyo yaku ĩna njiko ĩrĩa ũkĩhũthagĩra kũruga, ĩna indo cia mĩthemba mĩingĩ mũno. Na nĩ ũĩ atĩrĩrĩ, kĩndũ kĩrĩa wagũrĩte genuinely, nĩ ũĩ atĩrĩrĩ, kĩndũ kĩrĩa ũrĩkĩtie kũrĩha na kĩrĩa ũtarĩkĩtie kũrĩha, nĩ ũĩ atĩrĩrĩ, kĩndũ kĩu gĩkũ gwaku rĩ nĩ kĩa value ya mbeca cigana ciĩ thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku. Ũguo nĩguo tũtariĩ ũthamaki-inĩ wa Ngai. Ngai nĩ atũĩ, Ngai nĩ atũririkanaga. O ũguo ririkanaga njiko yaku ya gas na ũkamenya wamĩgũrĩte atĩa. O ũguo ririkanaga gĩtanda gĩaku ũrĩa gĩtariĩ. O ũguo ririkanaga gĩtĩ gĩaku kĩrĩa ũikaragĩra ũrĩa gĩtariĩ. O ũguo ririkanaga metha-inĩ yaku ĩrĩa ũigagĩrĩra laptop ũkĩruta wĩra ũrĩa ĩtariĩ na ũrĩa ĩhana, na value yayo. We wĩna value nene mũno ũthamaki-inĩ wa Ngai. Wĩna value nene mũno kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ngai akũririkane mũtumia ũyũ, mũthuri ũyũ, mwanake ũyũ, mũirĩtu ũyũ. Ngai arokũririkana, Ngai arokũhotanĩra. Ngai ũyũ nĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ariũ na arĩ ithe witũ, taririkana mũthenya ũmwe wakenete. Taririkana tu mũthenya ũmwe wakenete. Ũguo tũũro waku ndũtũũraga ũrakarĩte. Ndũkĩre Ngai nĩ thengiũ. Taririkana mũthenya ũmwe warakarĩte, ũgĩcoka ũkiumĩrĩrwo nĩ gĩkeno kĩa Ngai. Ngai ũyũ agĩtigĩrĩra nĩ akumĩrĩria wega-inĩ mũingĩ. Ndũgĩtigage gũtũũra ũkomplainaga, ndwĩrage Ngai nĩ thengiũ. Ngai ũyũ arokũririkana. Ũyũ Ngai twendete na Ngai ũtoragia ũhoro wake, arogũtoranĩria maũndũ-inĩ mothe. Ngai witũ nĩ amwendete, Ngai witũ nĩ arĩ bata na inyuĩ, na Ngai witũ nĩ aramũririkana. Ndĩrerire mũndũ ũngĩ nĩ araririkanwo nĩ Ngai, aroiga ũguo ndariganĩirwo nĩ niĩ. Ngai ndariganĩirwo nĩwe. Ngai nĩ arakũririkana. Na ti kuga atĩrĩrĩ, onawe we mwenyewe rĩ nĩ ũhũragĩrwo thimũ nyingĩ, onani nĩ hũragĩrwo thimũ nyingĩ, no ngakorwo ndinahota gũcokia ciothe, no ndĩraririkana. Ihinda rĩakinya rĩ nĩ ngũhũrĩra mũndũ fulani thimũ. Ũguo noguo Ngai arakũririkana. Ngai ndariganĩirwo nĩwe. Ngai ũyũ arotũra akũririkanĩte. Na gũkorwo ũkĩririkanwo nĩ Ngai nĩ kĩama kĩnene, ariũ na arĩ ithe witũ. Niĩ nĩ njũĩ ona niĩ harĩa ndĩ Ngai no arandirikana. Ngai nĩ oĩ ndiendete gũkua itamũtungatĩte. Ngai nĩ oĩ we ndwendete gũkua ũtamũtungatĩte. Ngai nĩ oĩ nĩ wendete kũrĩa na kũnyua wega na kwĩhumba wega. Ngai nĩ araririkana macio mothe. Ngai nĩ araririkana project ĩrĩa wĩnayo yaku, ndariganĩirwo. Ngai nĩ aramĩririkana na rũhĩ-inĩ rwake. Nĩ araririkana atĩrĩrĩ, ũyũ rĩ nĩ ahoete nĩgetha ahote kũrĩkia mwako wa mamu wao, nĩgetha ahote kũrĩkia mwako wake, nĩgetha ahote kũrĩkia furati yake. Ũndũ ũcio wĩ guoko-inĩ kwa Ngai. Ngai ndariganĩirwo. Ngai witũ ndariganĩirwo nĩwe, na Ngai ndekũriganĩrwo nĩwe, na ndarĩ hĩndĩ akariganĩrwo nĩwe, tondũ Ngai nĩ Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ngai amũririkane ariũ na arĩ ithe witũ.
ta wĩcirie rĩrĩa ũhurũkĩte gwaku nyũmba, na rĩrĩa ũhurũkĩte no kaigua nĩ ũhurũkĩte wega na wĩna thayũ mũingĩ na wĩna gĩkeno kĩingĩ. Gĩkeno kĩu kaĩ ũreciria kiumaga kũ? No Ngai ũtũmaga ũhũmũke, no Ngai ũtũmaga ũhurũke wega, no Ngai ũtũmaga ũgĩe na thayũ, na no Ngai ũtũmaga ũgĩe na gĩkeno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ira nĩ ndĩrahoire mũndũ ũmwe haha Kiambu stage tũtũnganĩte, aranjĩra nĩ ndakenio mũno nĩwe mũndũ wa Ngai tondũ nĩ ndakuona, na no andũ arĩa metagwo Johana, mũndũ gwĩtwo Simeon mũkũrene ti Johana, ndakĩrĩkia gwĩka ũrĩa ndĩragĩkaga ngĩcoka ngari-inĩ ndĩratũngana na mũthuri aranjĩra nĩ ndakena mũno nĩ gũkuona. Ndĩrarigwo atĩrĩ katuma kĩrĩko tondũ na ndanangeithia. Nĩ ndakena mũno nĩ gũkuona na ndaigua maũndũ marĩa mothe nyuma namo nĩ mohoka. Hoera na wamũrora rĩ ũkona mũndũ ũcio nĩ nomo, mũndũ ũcio ndarĩ na ũndũ ũngĩ atigĩtie tiga ũguo erirĩirie, na aranjĩire na mĩaka 67 ũguo 67 ithe ndwakĩona nĩ mũthuri mũgima. Aranjĩra ndagũthaitha njĩtĩria thayũ na gĩkeno tondũ icio nĩcio itarĩ. O hau ngari-inĩ ndĩramwĩra hinga maitho tũhoe, ndĩramwĩtĩria thayũ na gĩkeno. Thutha wa thayũ na gĩkeno nĩ harĩ kĩndũ kĩngĩ kĩbataranagia. Kĩrathimo kĩa mũthĩnjĩri Ngai nĩ kĩrĩ kaba yakĩo, nĩ kĩrĩ ũhoti wakĩo. Ũngĩtĩa kĩrathimo kĩrĩa ingĩkũrathima nakĩo nĩ tondũ wa wendo ũrĩa ũnyendete naguo nĩ gĩkinyanagĩra na ndũragĩra. Mwathani arogocwo. Ndĩramwĩra ona to thayũ ngũkũhoera, ona to gĩkeno ngũgwĩtĩria, nĩ ngũkũrathima na ngũkũrathimĩra o haha. Na ũndũ ũcio nĩguo tũrekire. Ngenda gũkwĩra nĩ kũrĩ thayũ ũrabatarania, nĩ kũrĩ gĩkeno kĩrabatarania, na kĩo gĩkeno gĩkĩ na thayũ ũrabatarania igũrũ rĩacio nĩ irabatara kĩrathimo, na irabatara kĩrathimo kĩrekereirio kuma guoko-inĩ kũrĩa kwa Jehova Ngai. Ngai witũ aromũrathima, Ngai witũ aromũririkana, Ngai witũ arokũhotanĩra we, Ngai witũ arokũrathima we, na Ngai witũ arokũhotanĩra. Thayũ na gĩkeno nĩ itwarane hamwe nawe mũthenya na ũtukũ. Wega na ũtugi wa Ngai witũ nĩ itwarane hamwe nawe. Ngai witũ akũririkane na Ngai witũ akũrathime. Ngai witũ akũrathime wĩwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai arandeithagia ũhoro wa itherũ, na Ngai aranjarĩria na mũgambo mũnene mũno. Itherũ nĩ mehia, no andũ aingĩ matuaga itherũ nĩ gĩkeno. Bwana asifiwe sana. Ngai arokũhe ũgĩ tũtige itherũ na wĩra wa Ngai, tũtige itherũ na mwĩto ũrĩa twĩtĩtwo nĩ Ngai, tũtige itherũ na ũhonokio, tondũ andũ nĩ maingĩrĩtie itherũ ũhonokio-inĩ, tondũ andũ nĩ maingĩrĩtie itherũ kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ngai ũyũ arokũririkana na akwehererie itherũ, nawe weherie itherũ wĩra-inĩ wa Ngai, weherie itherũ ũhonokio-inĩ ũcio ũraruta ũira ũkoiga nĩ ũhonokete Jesũ nĩ Mwathani. Eheria itherũ. Mwathani arogocwo. Eheria itherũ ũhoro-inĩ ũyũ ũroiga nĩ wendete Mwathani na wĩ ũthingu-inĩ na ũtheru-inĩ. Eheria itherũ. Bwana asifiwe sana. Eheria itherũ mĩkĩre-inĩ yaku yothe ya maũndũ, ũtungate Ngai nama na roho, na weherie itherũ. Itherũ nĩ rĩrehaga gĩkeno, no gĩkeno kĩu no gĩkũrute wega-inĩ wa Ngai.
gikeno gĩa itherũ no gĩkũrute wega-inĩ wa Ngai, no tuĩkaga ta mũciĩ ũtarĩ mũirigĩre, ũtuĩkaga ta mũciĩ ũtarĩ mũirigĩre. Ngai arandeheire mbica nene mũno ya mũciĩ ũcio ũtarĩ mũirigĩre, atĩ ũingĩragwo nĩ kĩndũ o gĩothe. Aroiga ũguo nĩguo andũ akwa mahana arĩa marĩ itherũ wĩra-inĩ wakwa. Ũguo rĩ, nĩ mathiaga handũ makamenyerwo nĩ andũ, nĩ mathiaga handũ makamenyerana na andũ, niĩ ngathenga. Ngai agĩtua Saũlũ kuma kanua-inĩ gake nĩ tondũ wa itherũ rĩa andũ, nĩ tondũ wa itherũ rĩa maũndũ. Ngai arokũhe ũũgĩ na ũmenyo, Ngai arotũma ũtaũkwo nĩ mahinda na mathaa ũrĩa matariĩ na ũrĩa mahana na ũrĩa Ngai witũ arenda. Ngai ũrohe hinya na ũrohe ũũgĩ nĩgetha kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩigue na kĩnyite ũrĩa ũbatiĩ na ũrĩa ũrenda mahinda maya ma marigĩrĩrio. Ngai witũ akũhe gũkirĩrĩria. Nĩ ngenagio nĩ inyuĩ kanitha wa Ngai, nĩ mũkiragĩrĩria, na gũkirĩrĩria gũkũ nĩ igongona, gweterera gũkũ nĩ igongona. Ndĩkuo kana itarĩ kuo nĩ mũkiragĩrĩria. Ngai aromũtũria, Ngai aromũririkana nĩ tondũ wa gũkirĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Na rĩu rĩ, kwĩ hĩndĩ inyuĩ rĩ, nĩ mũthitange haha rĩ, mwahũraga thimũ muona ta itaraingĩra, ta ndacererwo nĩ kũingĩra. Ũmũthĩ ũyũ rĩ, nĩ mũgimarĩte, nĩ mũhĩgĩtio nĩ Ngai, nĩ kũrĩ maũndũ mũkũranĩte. Ndahũragĩrwo thimũ ta 200, Bishop hau kunji, tondũ nĩ kwarĩ na nyota warĩ ho, nĩ kwarĩ na wendo wĩho, ona rĩu ũrĩ ho, na nĩ kwarĩ na nyota warĩ ho, na rĩu ũthiĩte ũkĩnyotokaga. Rĩu na nĩ ũgĩte na mbeũ ya gũkirĩrĩria, ndũkagĩe na mbeũ ya kũmenyera, ndũkagĩe na mbeũ ya kũmenyera. Andũ aingĩ arĩa mamenyerete nĩ macokete na thutha. Andũ aingĩ arĩa mamenyerete nĩ mathengetio orodha-inĩ ya kĩgongona kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Thiĩ na mbere na kũnyotera ũhoro ũrĩa mwega, thiĩ na mbere na kũnyotera kiugo kĩa Ngai ũyũ, tondũ gũtirĩ hĩndĩ gĩgũcenjia kana kĩgarũrũke. Ĩtanjĩragia atĩrĩrĩ, nĩ maũndũ maigana ũtigĩtie kũmenya nĩgetha ũtuĩke mũkristiano kũna? Kĩu kĩũria ta wĩyũrie na wĩcokerie. Nĩ maũndũ maigana ũtigĩtie kũmenya nĩgetha gũtuĩke atĩ Ngai angĩũka ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ no ũthiĩ ũkone, no mũtũngane na Jesũ rĩera-inĩ? Ta makahatirĩ. Kĩrĩa tũreka nĩkĩ? Nĩ gwĩkĩra na hinya na gũkunũra na matũ, tũkaheana ũhoro mũritũ na ũhoro mũriku mũno ũrĩa ũgũtũma ũgacĩre na ũkindĩrĩke kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ti maũndũ maingĩ ũtamenyete. Ũkĩmenyete gũtharania nĩ kũũru, ũkĩmenyete kũragana nĩ kũũru, ona ũkiumbũrĩte maũndũ maya mothe. Ũkĩmenyete kũhenania nĩ kũũru, githĩ no mũthĩ to wamenya itherũ nĩ mehia, githĩ to ũrathiĩ ũkĩmenyaga maũndũ maingĩ. Rĩu kĩrĩa tũreka rĩ, nĩ kwĩgwatĩra na gũkũra ũndũ-inĩ ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo. Ũririkane ndũme ĩkũraga maĩ-inĩ na ĩgathakara mũno, na ĩkoragwo na mũtutu mũingĩ no nĩ ya maĩ-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Ngai arokũhe ũũgĩ na Ngai arokũhe ũmenyo na Ngai arotũma ũtaũkwo. Rĩu kĩrĩa tũretha nĩ kũgwatĩria ũndũ ũyũ, kũrũmia mũno, na by the way ũtue waku, ũtue waku. Ndĩraririe na mũtumia ũmwe mũkũrũ na arekĩra ngoro yakwa hinya mũno. Aranjĩra niĩ Bishop ndĩ na mĩaka 86, na atigirwo, na nĩ mũtumia wĩna memory njega mũno, atigirwo nĩ mũthuri wake
ena miaka 44 uguo ikarite miaka igana agakuithia muthuri akaingira mutumia-ini wa ndigwa. Bwana asifiwe sana. Naranjira kiugo kirito muno ciana iria ndatigirwo nacio ni muthuri ni ciana 5 ndiongereire ndirutarutite gutiri ukuite othe me muoyo. Bwana asifiwe sana. Na muthuri wakwa riria akomire uguo akihinga ritho ndire ndoima nja yake tondu ni ndamutiite. Ndari na lights ciothe cia kuongerera ciana, ndari na lights ciothe cia kuhura umaraya, no ngimenya ni ndiratiite muthuri uyu, ni ndiramwendete na ni ahuruka ni andigo nyinyi-ini wakwa. Ni ngutiithia Ngai uria nyendete na ni kugocithia Ngai uria nyendete, na tondu muthuri wakwa ni andigira ciana nie ndikurura reke huruke. Undu ucio urekirire ngoro yakwa hinya. Aranjira ndiithagia muthuri wakwa ona umuthi ona ari kaburi-ini, noguo niguo ndiithagia Jesu Kristo we ni akiriukiria kiuma kaburi-ini. No muthuri wakwa ndari arariuka tondu iriukiro-ini ria cira ritiri riragikinya, no ni ndimutiithagia na ni hetwo gitio ni nginya brothers cia muthuri, ni nginya sisters cia muthuri, na ni akuru, ni andu akuru muno, na Ngai witu ni ahete thayu na akahe gikeno tondu wa gutiithia Ngai uria nyendete. Ari na ithe witu rekei tutiithie Ngai, rekei tugocithie Ngai, rekei tutige itheru. Na aranjira kindu kirieheririe thiini wa family ni itheru, kindu kirieheririe thiini wa uturo-ini wake ona kanitha kuria thiaga ni itheru. Aranjira Ngai ni andirikanite ni kwaga itheru. Bwana asifiwe sana. Uguo Ngai aromuririkana ari na ithe witu, na Ngai witu aromutoraniria, na Ngai witu aromwikira hinya rugendo-ini ruru. Rekei twage itheru wira-ini wa Ngai, rekei twage itheru na Ngai, tondu twage itheru twerwo ni ta nyumba njiri igurire, uguo ingiragwo ni mundu o wothe. Mundu itheru aringagwo itheru ni mundu o wothe. Ngai aroturirikana. Ndari utugi wa Ngai iguru rianyu. Ngai rathima athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi. Ndari akirathimo iguru rianyu. Ndari wega wa Ngai iguru rianyu. Ndamwitiria ruirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mutheru na thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ngai arotoraniria meciria manyu, Ngai arotoraniria ngoro cianyu, Ngai arotoraniria mĩĩrĩ ĩno yanyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai akuhotanire, Ngai agwĩkĩre hinya, na Ngai etĩkĩre kũiguaga rĩrĩa ũramũkaĩra, etĩkĩre gũkũiguaga rĩrĩa ũramũhoya, etĩkĩre gũkũiguaga rĩrĩa ũramwĩta ona rĩrĩa ũramwarĩria, nĩ tondũ Ngai nĩ Ngai. Ndahitha uturo wa andu aya moko-ini maku, ndanengera na ndungata ici moko-ini maku. We wĩrĩithagiria rũru ni rũru rwa Theophilus, tũrĩithie twĩ rũru rwaku, tũrĩithie Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũhotanĩre njĩra-inĩ citũ ciothe Ngai. We Ngai uhoyagwo na akaigua, we Ngai uhoyagwo na akaheana, we Ngai waragirio na agathikiriria, ritwa riaku rirotugira. Twaguthaitha mũrĩithi mwega, ndukareke tumenyere kiugo giaku, ndukareke tukumenyere, ke tuthie na mbere na gugwĩtigĩra na gukwenda muno na gukwambararia muno ni tondu ni uri hinya. Aingĩ nĩ mamenyerire Ngai, aingĩ nĩ mamenyerire igongona, rĩu ona mationaga ũndũ mũnene. Ngai wakwa, mwathani wakwa, ũngĩmenyera kũingĩraga roho wa kĩhũthio, ũngĩmenyera kũingĩraga roho wa kĩnyararo, ũngĩmenyera kũingĩraga roho wa maheni,
na tondu witagwo Ngai twehererie maroho maya matatu: roho wa kinyararo, roho wa kihuthio, ona roho wa maheni. Ni urutite maundu maritu muno Ngai, na ngona ni tukuranwo na muoyo wa tene na tene twaingĩria itherũ wĩra-inĩ waku. Ni tukuranwo na muoyo wa tene na tene twahũthia na twaira na twanyarara wĩra waku. Tuteithie tutikae kũmenyera, ni tondu we niwe Ngai witũ. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na wĩ Ngai mwĩhokeku. Ndahitha atumia aya guoko-inĩ gwaku, ndahitha athuri aya moko-inĩ maku, ndahitha anake na airĩtu na ciana nyinyi moko-inĩ maku. Tutungate Mwathani Jehova, twarana na ithuĩ na twiga we niwe Ngai witũ, we niwe gĩkeno gitũ, na we niwe tutuĩte matua ma kũrũmia na kũgwatĩria. Nĩ tũgũkũheithia gĩtĩo ta ũrĩa andũ manatĩithia andũ ao. Nĩ tũgũgũtĩithia na tuge we niwe Ngai witũ. Ũguo tũtigwĩtukania na thĩ, tũtigwĩtukania na mawaganu, nigetha tũtũgũtĩithie na tũkũgocithie. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai hinya witũ. He ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku na ũhoti wa kũhota kũrĩithia kĩgongona gĩkĩ. Ndingĩhota ũtahotithĩtie. Ndirĩ handũ hangĩ ingĩruta ũgĩ tiga harĩwe, ũgĩ ũrĩa wa ma, ũgĩ wa kiugo gĩaku. Ndaria kĩrathimo kĩrĩ na wendo mũingĩ kuma ũriku-inĩ wa ngoro yakwa kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Aya Mwathani tumiranĩtie ngoro nao, gatagatĩ-inĩ ka wendo ũrĩa tũnyitithanĩtie naguo nao. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Aya nĩ mehokekaga na indo ciao, aya nĩ mehokekaga na gũtũthaithanĩra na gũtũhoera mũno. Jehova, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Maũndũ marĩa manyitĩtwo nĩ ndaimono rĩera-inĩ, Jehova, ndetia mũraika mũrũi mbara arũe na mbũtũ yothe ya rĩera-inĩ, nigetha irathimo icio ci confirm na itũkinyĩrĩre. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Jehova Ngai kĩgongona kĩa ma. Ũtugi waku rekio makinyĩrĩre, wega waku rekio makinyĩrĩre, matoranĩrie mbara cia mĩthemba yothe, nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Ndeiga harĩwe Mwathani, ngĩkwĩra nĩ thengiũ, nĩ tondũ nĩwe ũcokanĩrĩirie athuri aya, nĩwe ũcokanĩrĩirie atumia aya, nĩwe ũcokanĩrĩirie anake na airĩtu na ciana nyinyi. No macokanagĩrĩrio ũkanjĩhokera ngoro ici. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Aya matiroraga mwena wa rũgũrũ kana itherero, nĩ gũkindĩria makindagĩria mageterera. Jehova, ta ũrĩa kana ga kanyoni gakindagĩria gĩtara-inĩ, gatoĩ kũrĩa nyina athire kũhang'a nĩgetha akarehere gĩa kũrĩa, kaiguaga o mũgambo gagathamia kanua, getereire gaikio kĩndũ kanua nĩ nyina. O ũguo kana ga kanyoni getagĩrĩra gĩtara-inĩ, gagakirĩrĩria, gatekũmenya kũrĩ ũkwo thaa cigana, kũrĩrĩo na kũrĩnyuo thaa cigana. Nĩ ndakwambararia we Mwathani, ndũkareke tume gĩtara-inĩ gĩkĩ gĩaku. Twetereire Mwathani kuma kũrĩ we, niwe tũgwathameria tũnua, ũtwĩkĩre gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Tũtiramenya nĩ thaa cigana, tũtiramenya nĩ mahinda maigana atĩa, no tũiga we wĩ Ngai. Tũhotanĩre Mwathani, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Tũhotanĩre Ngai witũ, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Twakwambararia na tũiga tũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũgoca, tũtikũinamĩrĩra mĩhianano ithuĩ. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we, gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we, gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Maandĩko moigĩte gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga niĩ. We nĩwe ũtũũraga o ta ũrĩa ũtũire, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twehitha moko-inĩ maku Ngai witũ, tũgĩkwĩra nĩ thengiũ.
na nĩ wega-inĩ no tugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Yana inya umirerie ngoro uiyũrĩtwanĩra mũtheru umbũre ũira wa gaturume ngorwete gwĩtigĩra nora muoyo waku ndũgatuĩke na muoyo wa nyoni ĩrĩa yuaga ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ ĩgate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho kana tarĩ gũtahwo taĩtwo nĩatũmwo amaeni ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩrũmagĩrĩra mũthĩnji na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Nama mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana garũrũke ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũtũrĩka mũthenya na ũtukũ ndinogaga ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatiria ta ndĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie kĩana hinya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwanĩra mũtheru umbũre ũira wa gatũrũme ngorwete gwĩtigĩra. Amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie inyuothe o harĩa mũndũ arĩ. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia na nĩ tũrĩkĩtie Jeremia 19 na tũkaingĩrĩra thĩinĩ wa Jeremia 20 na tũgagĩkora maandĩko ma Ngai ũrĩa matũrutĩte. Ngwĩciria nĩ ũkũririkana wega, na tũgakorwo nĩ tũthomete maũndũ maigana ũna na Ngai agatũhotanĩra. Jeremia 19 kamũra-inĩ ka 14 nĩgetha ũririkane, ĩroiga atĩrĩrĩ 14:15, thutha wa ũguo Jeremia akĩinũka oimĩte Tofethi o kũu Jehova amũreketie
akarathire mohoro kuo. Ngwiciria nĩ waririkana tũkinyĩtie hau. Nake akĩrũgama nja ya nyũmba ya Jehova akĩra andũ othe atĩrĩ, rĩu nĩ Jeremia, Jehova mũnene wa ita, o we Ngai wa Isiraeli, ekuga ũũ atĩrĩrĩ, nĩngarehithĩria itũũra rĩrĩ ona tũtũũra tũrĩa tũngĩ twarĩo tuothe ũũru wothe ũrĩa ndĩrĩgweteire, nĩ gũkorwo andũ arĩo nĩmomĩtie ciongo nĩgetha matikaigue ndũmĩrĩri ciakwa. Githĩ ndwakĩririkana hau tũkĩaria, tũkorania, tũkerana na tũgĩkiuga Ngai nĩ mwĩhokeku atũteithie na atũhotithie tũtikae kũũmia ciongo, tondũ tuomia ciongo tũtikũigua ndũmĩrĩri cia Jehova. Nĩ harĩ ciũria njũrĩtio nyingĩ mũno cia ndũmĩrĩri cia Jehova. Ndũmĩrĩri ya Jehova ũkĩmĩneana, jihadhari sana. Kĩroto kĩrotetwo nĩ mũndũ wa Ngai gĩgĩtwarĩrwo mũndũ wa Ngai, mũndũ wa Ngai akoragwo athagathagĩtwo. Tarĩu ta wĩcirie mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ, rĩrĩa athire gũitĩrĩria maguta nĩ Samueli rĩ, Samueli nĩ athagathagĩtwo. Daudi rĩrĩa aitaragĩrĩrio maguta nĩ Samueli rĩ, Samueli nĩ athagathagĩtwo. Ndũmĩrĩri yothe yũkaga ya Ngai, ũrĩa ũratwarĩra ndũmĩrĩri, secret ĩkoragwo arĩ hau, nĩ akoragwo athagathagĩtwo. He mũtumia ũmwe ndakombire mbeca, ndĩmwĩre tũrenda 200,000 na Ngai nĩ anjĩrĩte enacio, na rũgano rũu nĩtũrũheanĩte rĩngĩ hana Reverend Lecho. Ũyũ enacio mwĩtie, no ndegũkũne. Nĩ mũcirika wa hakuhĩ mũno, twarĩ na maũndũ twarĩ namo maingĩ mũno, tũkamamba tũnengere 200,000, agĩtwĩra twambe tume hau tũthi kwa wakiri twandĩkanĩre, tondũ mbeca ona mũcirika ti njega. Ngai andutaga ũhoro wa andũ ũrĩa matariĩ. Tũkĩamba kũmaka, agĩtwĩra no nginya tũthi twandĩkanĩre, twandĩkithie, tũheane agreement ya ũrĩa ikũrĩhwo na itigũkĩria handũ hana, na agreement ĩno ũrute mbeca iria ikĩendekanaga cia wakiri. Bwana asifiwe sana. Na Ngai agĩcoka akĩarĩria o Reverend Lecho, akĩmwĩra nĩkĩo njagaga kwambararia mũndũ ũyũ, tondũ mbeca ciake aciohagĩrĩria thĩna-inĩ, aciohagĩrĩria baithikiri-inĩ, igathiĩ ihurunjũkĩte. Mbeca ciake ndehokagĩra Ngai, ndanjĩhokagĩra. Na nĩma nĩ acokereirie mbeca cia gũthiĩ kũgũra ngari Mombasa na igakinya 1,000,000. Ngai agĩtũministra ona ngari ĩyo ndekũgũra, tondũ mbeca ciake ndacinjĩhokagĩra, aciohagĩrĩria baithikiri-inĩ, na baithikiri ndũĩ nĩ kĩoho gĩa thĩna, igathiĩ ihurunjũkĩte, maciringi, manoti. Tũgĩcoka gũthikĩrĩria thutha wa mĩeri 3, ndarĩ ngari, ndarĩ mbeca. Bwana asifiwe sana. O ndagĩka-inĩ ĩyo hagakorwo hena mũndũ ũngĩ Ngai arenda kwambararia. Auka akanjĩra ĩhĩ, ndĩrathire handũ, ndĩrarĩhwo tũbeca twakwa, na ndĩrona atĩrĩrĩ, nĩ ngũkũgaĩra 200,000, ũhũthagĩra na maũndũ ma kanitha, ingĩgacibatara rĩ, nĩ ngaciĩtia, no ti gũkũhe, na ti kũhotha ndahotha, na ti gĩcunjĩ gĩa 10. Haiya, mbeca iria uma na bata nacio.
agagĩka ũguo. Ihi ndarĩrio nĩ Ngai mbeca icio ndigane nacio, tondũ ndaciga kwa Ngai nĩ kũrĩ ũrĩa nyonete na nĩ kũrĩ ũrĩa Ngai anjarĩirie. Bwana asifiwe sana. Ũkamwĩra ihi kĩrĩko kĩarĩ gĩkĩ, mbeca ici nĩ ũgaciĩtia, mbeca ici nĩ ũgacioya, mbeca ici ũgĩciruta niĩ ndikenda kũmenya, nĩ ngũgũcokeria ũrĩa twarĩirie kĩgongona-inĩ ũguo na ũguo. Bwana asifiwe sana. No andũ aingĩ nĩ maragĩrio mũno ũhoro wa gũtunyana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Ũcio ciake ciahurunjũkire, no ũrĩa Ngai endaga kũrathima rĩ, ũguo tũkoragwo na andũ mĩthemba ĩrĩ. Nĩ kũrĩ mũthemba ũrĩa Ngai endaga kũrathima, no thikĩrĩrie mũno, na nĩ kũrĩ mũthemba wa kũrumwo nĩ Ngai na kũnyarirwo nĩ Ngai. Tondũ nĩ maandĩko moigĩte, ningĩ niĩ nĩ Jakubu ndendete nake Esaũ ngamũthũũra. Na nĩ kũrĩ andũ mang'ang'anaga na indo ciao na magongona maritũ mũno makendwo nĩ Ngai nĩ tondũ wa kwĩrutanĩria kwao. Nĩ kũrĩ andũ mang'eng'anaga ũthamaki-inĩ ũyũ magatigĩra nĩ mona kĩrĩa marenda, na Ngai nĩ amaririkanaga. Tũigua ndũmĩrĩri cia Ngai, rekei tũtigage kũũmia ciongo. No ndũmĩrĩri ya Ngai ĩgĩũka kũrĩ niĩ, ngoragwo thagathagĩtwo nĩ Ngai, kana wanjĩra ngaigua na nĩ mũndũ ũcio nĩguo. No rĩu andũ mena mũtugo wa gũthikĩrĩria ũrĩa andũ maroiga, makoya ndeto magakinyia, mũroti akarota. Bwana asifiwe sana. Ndũkanahenanie na ndũmĩrĩri ya Ngai. Ndũkanahenanie na kiugo gĩkĩ Ngai aranjarĩirie, Ngai aranjĩrire, ndĩrarotire, ndĩronire kĩoneki. Ciugo icio mũtikanahũthĩre. Ũtarĩirio nĩ Ngai, Ngai atakwarĩirie na njĩra ya iroto tondũ Ngai nĩ aragia, Ngai atakwarĩirie na njĩra ya kĩoneki tondũ Ngai nĩ aragia, ndũkanahenanie. Na ndũkanoe kaũndũ kanini haha na kangĩ kanini haha, ũgatukania, ũgatua nĩ Ngai ũkwarĩirie. Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake nĩ mũtheru na nĩwe wĩtumagĩra njĩra. Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake nĩ mũthingu na nĩ amenyagĩrĩra ũthingu wake. Ngai nĩ amenyagĩrĩra kiugo gĩake tondũ nĩ Ngai. Andũ othe rĩu gũtirĩ mũndũ ũtararĩrio, gũtirĩ mũndũ ũtararota, gũtirĩ mũndũ ũtarona kĩoneki. Ngai nĩ atũiguĩrĩra tha, no ndũkanahenanie ũndũ-inĩ ũyũ. Tau niĩ ndingĩkũhenia ngwĩre Ngai aranjarĩirie, wĩke ona nona nona. No Ngai angĩnjĩra nĩ ngũkwĩra, wĩtĩkie kana ũrege. No na ningĩ kwĩra nĩ ũrĩthikagĩrĩria ũkaigua ũndũ ũcio nĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ari na ithe witũ, riũkiai thamiri cianyu, ĩtĩkĩrai thamiri citũ ikorwo ciĩ muoyo. Na inyuĩ nĩ mũhũthagĩrwo nĩ Ngai na njĩra ya iroto na cioneki. Ũkaheo kĩroto nĩ mũndũ ũkaigua na nĩma kĩroto kĩu nĩ kĩa Ngai. Kaingĩ ona wĩkoraga wĩ maru-inĩ ũkĩhoera mũndũ ũcio na kũmũhitha mũno, tondũ kĩroto kĩrĩa ũrarota, raini ĩrĩa Ngai akũgereirie nĩ raini ya nabii, na nĩyo ĩ mbara iria nyingĩ mũno, nĩyo ĩ mathĩna marĩa maingĩ mũno. Kaingĩ andũ aingĩ anyu nĩ maheaga iroto, ona ngũrĩaga kima gakarema. Nĩ ruo na kũmenya ti itherũ mũndũ ũcio nĩ arahũthĩrwo nĩ Ngai. No andũ aingĩ aitũ no marahenania. Bwana asifiwe sana. Rekei tũigue ndũmĩrĩri ya Ngai na tũtikomie ngoro na tũtikomie ciongo. Ngai nĩ ekũmũhũthĩra mũno na njĩra ya iroto na njĩra ya cioneki.
no ndũkeriririe kĩheo kĩrĩa ũtahetwo. Kĩrĩa ũhetwo rutithia wĩra. Bwana asifiwe sana. Mũigue ndũmĩrĩri ya Ngai. Mũigue mũgambo wa Ngai. Ona wĩ mũritũ. Andũ aingĩ anyu arĩa manahe iroto kĩndũ 45% akoragwo arĩ andũ arĩa marĩirio nĩ Ngai, andũ arĩa maguũrĩirio nĩ Ngai, andũ arĩa marahũthĩrwo nĩ Ngai. Na ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa kũmakania mũno. Ũngĩ nake agakũrehera kĩroto kĩa ngima, na ũngĩ akarehe kĩroto kũrĩ ũngĩ ũrarotete kĩngĩ kĩrangenia mũno. Atĩ wenda kũmenya ndeto cia Kawangware, wenda kũmenya ndeto cia 44, wenda kũmenya ndeto cia nĩkũrota ndĩrarotire ndĩrerwo ngwĩre njũkũ ciothe iria cia, ũkamwĩra nĩ sawa tondũ ũrĩ ho gũthinĩkania. Ũngĩ agakwĩra Ngai aranjarĩirie kanitha ũna na ũna, ũkaigua iyo nĩ ndũmĩrĩri ya Ngai, ona yuma kanua-inĩ gaku, ona yuma meciria-inĩ maku, igakorwo arĩ confirmation. Bwana asifiwe sana. Tarĩu ngĩenda kĩndũ kũrĩ George kĩarie, ai no ndote na George ndĩmwĩre Ngai aranjarĩirie ũndũ ta ũcio ũgĩka ũndũ mũnene mũno. Bwana asifiwe sana. Roho wa maheni ma iroto na cioneki nĩ ũhandĩtwo kĩgongona-inĩ nĩguo cokete makanitha-inĩ. Ndiĩ kana nĩ twanyitanĩra ari na rĩire witũ. Na roho ũyũ nĩ ũromia andũ mĩtwe, wona Jeremia akĩaria. Na nĩ ũrutũrũrĩte andũ kanitha-inĩ. Roho ũyũ nĩguo ũhũthagĩrwo nĩ diviners. Ngai arotũteithia ndũkanaingĩrie roho wa maheni kĩgongona-inĩ. Atĩ nĩ warĩirio nĩ Ngai, nĩ ũrotete, nĩ wonete kĩoneki na nĩ maheni. Na Jeremia nĩ agereire ihinda rĩarĩ iritũ mũno, na nĩ ataũkagwo nĩ maũndũ maingĩ mũno ma bũrũri, na agathĩnio mũno nĩ athĩnjĩri Ngai. Na nĩho twathomire ũhoro wa mũthĩnjĩri Ngai wetagwo Pasuri, na noho ndĩrenda tũcoke thĩinĩ wa Jeremia 20:1. Na rĩrĩ, Pasuri mũrũ wa Imeri ũrĩa mũthĩnjĩri Ngai, o ũcio warĩ mũnene gũkĩra arĩa angĩ ũrori-inĩ wa wĩra wa nyũmba ya Jehova, nĩ aiguire Jeremia akĩratha mohoro macio. Ũguo ũyũ nĩ mũthĩnjĩri Ngai akĩmenya mũndũ ũyũ maũndũ marĩa araratha nĩ mama. Nĩ tũmenyaga ũkamenya mũndũ ũyũ maũndũ maciaria nĩ mama. Harĩ mũtumia ũmwe warotire kĩroto kĩritũ mũno bũrũri wa Amerika. Ngĩmwĩra hoya mũno tondũ kĩu nĩ gĩkuũ. Akiuga ithe ndirerirwo to ndarota na ng'ombe na nyamũ icio, nderwo atĩ ndĩcirute ciothe ndahũrĩra mũhunjia witũ. To ndarotire na ng'ombe 4 cithiũrũrũkĩirie, nĩ example. Ng'ombe 4, ng'ombe 4 harĩ ũkũruta ng'ombe 200,000. Bwana asifiwe sana. Akĩrwo nĩ mũtumia ũngĩ, nĩ ndĩmũtungatĩri njũĩ na nĩ twaragia nake, ta mwĩre ona nona. Akĩnjĩra, ngĩmwĩra reke twambe tũhoe.
Ngai aheane ũguũrio wa kĩroto kĩu. Akĩkĩra ona mbeca iria ngwĩrĩtwo njethe cia ng'ombe nĩ nguonete. Rĩu ngwendaga gũtũmĩra mũnabii ũcio tondũ nĩekwendaga kwambata nacio kĩrĩma-inĩ. Ngĩmwĩra maitũ amba ũtigane nacio, na ndirarega magongona nĩ marutagwo, no please amba ũtigane na mbeca icio. Bwana asifiwe sana. Tũgĩkĩaria na agĩteithĩka na njĩra ĩrĩa agĩteithĩkire nayo. Na accident ĩrĩa yekirwo nĩ mũthuri wake yarĩ njũru mũno, yarĩ njũru, no ndakuire, no mũthuri nĩ ahonete. Bwana asifiwe sana. Siro kĩritũha nginya kũndũ endaga gũcokio na gũkũ, anga ndikĩũĩ na kũu ũrĩa gũgĩthiaga. Ngai akĩmũhũthĩria Sira, Ngai akĩmũhũthĩria Sira na njĩra kũringana na kesi yake nĩangĩrohirwo nĩ ũndũ wa maũndũ ndikĩũĩ mawatho ma nakũu nĩ ũrĩa magĩthiaga, no Ngai akĩmũhũthĩria Sira atĩohirwo kĩoho kĩa nja, agathiaga kũripoti, akaigĩrwo andũ a kũmũrora ũrĩa arathiĩ. Bwana asifiwe sana. Gĩkuũ gĩathĩrĩirio mũciĩ ũcio, na mũnabii nĩamenya gĩkĩ nĩ gĩkuũ, no arona mbeca. Ndwambe ũthare muoyo ũyũ, na Ngai aguũragia ũndũ nĩgetha kũhoywo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia. Mũthuri ũyũ gwĩtwo Pasuri arĩ mũthĩnjĩri Ngai mũnene, agĩthikĩrĩria akĩigua mĩario ya Jeremia, akĩigua kĩratha mohoro macio. Pasuri akĩmenya ti-itherũ ũyũ nĩ mũndũ wa Ngai, negũka haha kũgiria tũrĩe na tũnyue, egũka haha kũgiria twĩhumbe gatani mũthemba ũrĩa mwega, egũka haha kũgiria tũtwarithie ngari iria nene, egũka haha kũgiria twake manyũmba ma kĩfahari. Akĩmenya no njĩkire atĩa, nake Pasuri agĩkĩhũrithia Jeremia ũcio mũnabii, akĩhũrithia mũndũ wa Ngai na nĩ mũthĩnjĩri Ngai, na raini ĩrĩa imbeca mũno ũtungata-inĩ wa Ngai ĩna ũgũrũki mũingĩ mũno, ũhũthĩre kiugo kĩu. Deliverance ĩmbia mũno, ũnabii ngwĩciria nĩyo ministry ya finance thĩinĩ wa ũtungata, tondũ nĩyo andũ matekeirwo nyara. Rĩu kwĩ hĩndĩ ona ũngĩrathire kanitha kwage kũrekererio nabii, ũkona tũtoima kanitha, kwage mũndũ wakuga hau, ũkonekaga tatarĩ kanitha uma. Bwana asifiwe sana. No ndũkanahenanie na njĩra ya kĩroto kana kĩoneki, nĩ ũthiraga tene, nĩ ũgũthira tene. Mũndũ ũyũ gwĩtwo Pasuri mũthĩnjĩri Ngai mũnene, ũrĩa warĩ mũrori wa indo cia nyũmba ya Jehova, ũrĩa warĩ mũrori andũ arĩa angĩ othe, akĩhũrithia Jeremia. Na mũhũrithia nĩkĩ? Tondũ matũ make nĩ maiguire, akĩigua ndũmĩrĩri ĩrĩa mũndũ ũcio wa Ngai ararekia nĩ ndũmĩrĩri ĩna Ngai. Ti atĩ mapasuri matimenyaga ndũmĩrĩri iria irarekererio, wanajuanga. Na nĩ ũgũthikĩrĩria ũkaigua ũyũ ũcio nĩ ateraini, ũcie Ngai-inĩ, ũkambanĩrĩrio nawe.
akĩmuohererithia magũrũ ndungu iria ciarĩ kĩhingo-inĩ kĩa rũgongo igũrũ kĩa Benjamin. Rũgongo igũrũ kĩa Benjamin. O kĩu kĩa nyũmba ya Jehova. Tondũ nĩ aiyũrwo nĩ roho wa ũiru. Nĩguo tũraragia na Reverend Rachel ira ũtukũ. Nĩ tũragĩire na ihinda rĩa kũmeditate. Nĩ tũgĩa na ihinda rĩa kũmeditate wĩra wa na itanaingĩra wĩra. Ti ndirarĩ nũndũ. Nĩgetha ũkageria kũrora kũrĩa ũrogora na kũrĩa ũrũgamĩtie wĩra wa Ngai. Ti andũ aingĩ ithuĩ matũtaũkagwo na tũgecirie nĩ twendetwo nĩ andũ. Ũguo ũreciria, usifikirie tuko na marafiki, na to nginya mĩciĩ-inĩ itũ kana matũũra-inĩ, ona nginya makanitha-inĩ marĩa tũratungata. Ndũgecirie nĩ twendetwo nĩ atungatĩri, ndũgecirie nĩ twendetwo nĩ athuri kana atumia, ona anake na airĩtu. Tondũ kũndũ kũngĩ nĩ ũhingagĩrĩria wendi wa mũndũ, tondũ andũ aingĩ kanitha-inĩ makoragwo biacara. Andũ aingĩ kanitha-inĩ makoragwo maũndũ matiganĩte. Ta rĩu harĩ ũmwe ndĩreragwo ndarĩ mũndũ atakombete mbeca kanitha-inĩ. Bwana asifiwe sana. O akĩĩtanagia na rĩtwa rĩa bishop. Na ti atĩ ndianamũkania, ngamwĩra tiga gwĩtia andũ mbeca ciao. Bwana asifiwe sana. Ona weri urakombwo kaneana nĩ kũnyiha. Ngona ũthamaki ũyũ wĩna ruo rũtaraereweka, wĩna mbara itaraereweka. No nĩ tondũ kĩgongona kĩrĩa kĩrũgamĩte kĩhithĩte, tarekei ndĩmwĩre, nĩ gũkwaga igongona cia ũtharia, cia ũmaraya, no kĩa maheni gĩtitaũkĩkaga. Na rĩrĩa tũgũtaũkwo nĩ kĩgongona kĩa maheni, ũnabii-inĩ na cioneki-inĩ na kiugo-inĩ kĩa Ngai, ariũ na ithe witũ nĩ mũgũteithĩka. Ona ni nĩ ngũteithĩka. Pasuri gũthikĩrĩria ũguo twĩkĩigua Jeremia akĩratha mohoro, akĩmenya ũyũ nĩ mũndũ wa Ngai. Na nĩgetha ndagoke oke igũrũ rĩakwa no njĩkĩrie atĩ no ndĩmũhũrithirie na ũtagwo gwĩka atĩa, akĩmuohererithia ndungu, akĩmuohithania na ndungu icio nĩgetha mũguoyohie. Bwana asifiwe sana. Na gũtirĩ andũ magĩte na maheni ta ithuĩ arĩithi, ariũ na arĩithe witũ, na Ngai ũndekere. Ngai nĩ atũhe ũmenyo. Gũtirĩ andũ magĩte na ũiru na maheni ta arĩithi. Ta rĩu Pasuri angĩathire kũũrio, itanjĩra atĩrĩrĩ, Pasuri, nĩkĩ gĩatũma ũnyite mwanake ũcio gwĩtwo Jeremia no muohererithie magũrũ ndungu na ũigĩikio kũrĩa kĩhingo-inĩ kĩa igũrũ kĩa mwena ũrĩa wa Benjamin? Na nĩwe bishop. Pasuri umenye nĩwe bishop, yeye ndiye bishop mahali hapa. Lakini kumeinuka mtumishi wa Mungu na hataki kumuona. Bwana asifiwe sana. Ũreciria kĩheni rũgano hana atĩa? Tondũ roho wa kũnũha iheo cia wĩra wa Ngai ũihũrĩte makanitha-inĩ. Oguo noguo roho tarataũkĩka wa maheni, wa kũhenia andũ arĩa makũrigicĩirie, noguo wĩ mũingĩ. Pasuri angĩakũheire ũndũ, wonana nĩ Jeremia na abatie kũragwo. Tondũ kwĩna kĩgongona kĩa maheni kĩarahũka thĩinĩ wa Pasuri, gĩkwarahũka thĩinĩ wa Pasuri. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ aiguĩrĩre kanitha wake tha, tondũ nĩ ũrigicĩirio nĩ maheni.
Pasuri ahoyaga nginya akarira. Uyu Pasuri akarira ma Pasuri maithori maingĩ ukona nĩ mwega na nĩ maithori nĩ matahaga andũ mũno. Ndiĩ kana nĩ mũrĩ mũmenya ũguo. Maithori we matahaga andũ mũno Ngai. Egũkĩhoyaga nginya akarĩra. Egũkĩhoyaga nginya katakĩrĩ mũndũ wa Ngai ũcio. Ariũ na arĩ ithe witũ amũkĩrai roho wa gũkũũrana. Amũkĩrai roho wa gũkũũrana. Twĩna mapasuri maingĩ maranina kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku. Na nĩ mũkuma rebo-inĩ ya gwĩtĩkagia maũndũ mothe. Kinya rebo-inĩ ya gwĩtuĩragĩria kĩrĩra harĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Harĩ mũtumia ũmwe werutĩte akĩnjĩra ũtanaingĩra kanitha-rĩ ambaga kũnjeterera hanini kana ũkanjĩta wakinya nĩgetha ngũhe ndũmĩrĩri ya ũrĩa kanitha ũtariĩ kũrĩa Kawangware. Ngĩmwĩra nĩ woka mũno ta mũka wa borithi. Nĩguo ndamwĩrire nĩ woka mũno ta mũka wa borithi. Meragwo ũguo nĩkĩ? Niĩ ndiũĩ. Mũkandekagĩra tondũ nĩ ũrĩa ndakorire gũkĩrwo na ndiramenya kũrerwo nĩkĩ. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩkĩ? Arenda gũkũnyuithia roho wa ũdifaina ũingĩre naguo kĩgongona-inĩ. Ngĩmwĩra niĩ nditungataga ũguo na nditungataga ũrĩa andũ marotete. Nditungataga cioneki iria andũ monete. Wandehera ndũmĩrĩri nĩ ndĩmĩthikĩrĩrie ngamenya kana nĩ yaku kana nĩ yakwa kana nĩ ya kanitha na Ngai akahe ũũgĩ. Bwana asifiwe sana. Akĩũra kanitha na atũmĩtwo atĩ nĩ Ngai. Atũmĩtwo atĩ nĩ Ngai. Nĩ mũgũikara mwĩmenyete na mwĩiguĩte. Bwana asifiwe sana. Ikara wĩmenyete na tũmũheaga ũndũ mũhũthũ wĩthomere kiugo gĩkĩ. Na roho wa Ngai arĩ igũrũ rĩaku. Gĩa na ihoya rĩa wĩre Ngai ndaũrĩra kiugo gĩkĩ arĩ we. Niĩ ndoka gũgũtaũrĩra ũririkane no ndĩgwĩtia sadaka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na no okĩte na njĩra ĩngĩ agĩtwĩra Bishop nĩ Ngai nĩ ahete kipawa gĩa kũhoera ahunjia makagĩa nyũmba makagĩa ngari nene na magaka manyũmba ma gũkomborithia. No niĩ ndirĩ kĩndũ ndĩ. Ndenda rĩu we tũnyitane nawe ngũhoere ũgĩe nyũmba, ngũhoere ũgĩe ngari nene, Sunday ĩyo anjĩrĩirie ũguo Kawangware. Ngĩra ndakwa Kawangware na mũtiũĩ kũrĩa Bishop wanyu aikaraga. Mũgoka tene Sunday nĩgetha mũkĩmenye kũrĩa nyumaga. Na ngĩmatarĩria ngĩra Reverend Sunday wĩna ageni. Bwana asifiwe sana. Agĩũka akinya orire kanitha Sunday ĩno ĩngĩ. Kiuga cio ti andũ wega. Ngai wagĩte kũmuonia nĩkĩ? Ithuĩ-rĩ ũthamaki wa Ngai nĩ wa kwĩnyihia. Ũthamaki wa Ngai ti wa kwĩgũtha gĩthũri kana kwĩyambararia. Ũthamaki wa Ngai ti wa kwĩyonania ariũ na arĩ ithe witũ. No menye ndegũthiĩ ũguo arakara ona ũrĩa onire agĩthiĩ. Ndacokire kanitha rĩngĩ ũreciria
eguthi guthondeka ritwa riaku kana eguthi gucambia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Takinjire atiriri angikorwo nĩ maroka kũrĩ ni ũguo na kũrĩ reverend rĩ na kũrĩ kanitha wa Ngai rĩ, tũngĩgĩkorwo tũrĩ andũ a kawaida tiga twĩrĩithagĩrio nĩ Ngai rĩ, tiga tũmenyagĩrĩrwo nĩ Ngai rĩ, tiga tũtungatagwo nĩ Ngai mũnene rĩ, ona ũngĩgĩthinikania wĩra ta ũyũ ona haha woro-inĩ ĩno he wanjĩrĩte ndĩrenda ũhe ndagĩka icio tu. Mũtumia atumia nganio mekaga atĩ mũno, ndĩrenda ũhe ndagĩka icio njũke njikarĩre gĩtĩ kĩu gĩaku kĩa mahoya ma hwaĩ-inĩ na mahoya ma rũciinĩ ndagĩka icio, ngũbatara ndagĩka 15. Aya andũ megũkũgũrĩra ndege aya. Ndirekire ũguo andũ maragũrĩra mũndũ nyũmba. Pasuri agĩkĩhũrithia Jeremia ũcio mũnabii tondũ nĩ aiguire akĩratha mohoro macio. Bwana asifiwe sana. Na rĩngĩ ndĩmwĩre nĩ tuonaga tũmaũndũ tũngĩ tũgagũthekagio kirĩte tondũ rĩu no nginya ũgĩtũngane natuo. Kei twĩhoke Ngai. Haya. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga gatatũ, na gũgĩkinya atĩrĩ atĩ rũciinĩ rũrũ rũngĩ Pasuri ohorithia Jeremia ndungu icio. Jeremia agĩkĩmwĩra atĩrĩ, rĩtwa rĩrĩa Jehova agũtuĩte ti Pasuri no nĩ Magori Misabibu. Bwana asifiwe sana. Atĩ rĩtwa rĩrĩa rĩtagwo we ti Pasuri no nĩ Magori Misabibu. Magori Misabibu rĩ nĩkĩo rĩthu ndaigua kĩrĩtwa kĩu Magori Misabibu nĩ kĩũndũ gĩa kũguoyohia. We wĩ mũndũ wa kũguoyohia andũ a Ngai. Magori Misabibu nĩo makoragwo marĩ aingĩ na Pasuri thĩinĩ wa kanitha. Nĩ kĩũndũ gĩa kũguoyohia. Ũrenda kũrehe kĩũndũ gĩa kũguoyohia nĩgetha maguoyohe na andũ maguoyoha makũhe nginya nguo ciao cia thĩinĩ, makũhe nginya nguo ciao cia igũrũ. Bwana asifiwe sana. Kĩũndũ gĩa kũguoyohia. Kanitha wa Ngai ti wa kũguoyohio. Kanitha wa Ngai nĩ wa gĩkeno. Reke ndĩmwĩre, kanitha wa Ngai nĩ wa thayũ. Githĩ ndũiguaga gũtuĩkaga atĩrĩrĩ atĩ arutwo matiatiganaga nĩ kwenda nĩ nduma yagĩaga. Githĩ ti kuga nĩ ngwatanĩro ĩrĩa ĩho na gĩkeno kĩrĩa kĩho, andũ makĩmathithania ũthiũ wa Ngai. Mũndũ ũyũ gwĩtwo Jeremia rũciũ rũrũ rũngĩ Pasuri ohorithia Jeremia ndungu icio. Jeremia agĩthiĩ na mbere na kũratha. Jeremia agĩkĩmwĩra atĩrĩ, rĩtwa rĩrĩa Jehova agũtuĩte ti Pasuri no nĩ Magori Misabibu. Bwana asifiwe sana. Tũkuona wĩ kĩũndũ gĩkĩ gĩa kũguoyohia Magori Misabibu. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũndũ Jehova ekuga ũũ kamũra-inĩ ga kana atĩrĩrĩ, nĩ ngũtũma ũtuĩke ta ũndũ wa kwĩguoyohia we mwene ona wa kũguoyohia arata aku othe makagwa moragĩtwo nĩ thũ ciao o ũkĩonagĩra ũndũ ũcio na maitho maku we mwene. Nao andũ othe a Juda nĩngamaneana moko-inĩ ma mũthamaki wa Babuloni, nake amarindũre amatwarithie Babuloni marĩ atahe, amoragithĩrie kuo na rũhiũ rwa njora. Na harĩ ũmenye rĩu haha tũrorete kũingĩra ũhoro-inĩ mũritũ mũno ũgũtũcokia thĩinĩ wa Danieli na ũgũtũcokia thĩinĩ wa kũguũrĩrio. Bwana asifiwe sana. Magori Misabibu
guoya mutheri Ngai aromwehereria kigongona kia guoya thĩinĩ na nĩngenaga nĩ inyuĩ by the way hatirĩ mũndũ tanjũragia kĩũria Bishop ugire atĩrĩrĩ ngenaga mũno tondũ nĩ wehereirio guoya roho guoya ũcio nĩguo ũngĩkuoha ndũkagĩe na guoya na ndũkaguoyohio nĩ magori mĩsabibu tondũ guoya wĩ mĩena yothe wĩ gatagatĩ-inĩ ka guoya wĩ gatagatĩ-inĩ ka guoya ariũ na aarĩ ithe witũ Pasuri make sure nĩ ohorithia mũndũ gwĩtwo Jeremia no Jeremia ndatigire kũmũrathĩra akĩmwĩra werĩ ona ndarara ndungu-inĩ rĩ ũrohete Jeremia no kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa Jeremia ndũrahotete kuoha no mũtũhingĩrĩrie kũndũ kũingĩ no kĩrĩa gĩ thĩinĩ wakwa ndũngĩhota kũhingĩrĩria Bwana asifiwe sana no ũhingĩrĩrio kũndũ kũingĩ ariũ na aarĩ ithe witũ no kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku ndingĩhota kũhingĩrĩria kana gĩtingĩhingĩrĩrio Magori misabibu Bwana asifiwe sana Ndiuka nĩwona kĩrĩtwa kĩu we onawe na ithirona nĩ kĩrĩtwa kĩngĩkũguoyohia ona tangĩkĩona mũndũ ũreta mwana guoya Magori misabibu kĩũndũ gĩa kũguoyohia ũguo ni Jeremia wohetwo no kĩrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wa Jeremia gĩtiarĩ kĩohe tondũ ona kwaroka gũkĩa no erire mũndũ ũgwĩtwo Pasuri Bwana asifiwe sana na gũikinya atĩrĩ tathikĩrĩria atĩ rũciũ rũrũ rũngĩ Pasuri ohorithia Jeremia nona nĩ amuohorithia ndungu icio Jeremia akĩmwĩra atĩa Jeremia agĩkĩmwĩra atĩrĩ rĩtwa rĩrĩa Jehova agũtuĩte ti Pasuri no nĩ Magori misabibu wewe kimundu kĩũru gĩa kũguoyohia wiki mundu kĩihũrĩtwo nĩ guoya mĩena yothe wiki mundu kĩngĩhotithia andũ mbara kĩmũthĩnjĩri Ngai kĩguoya kĩmũthĩnjĩri Ngai Pastor Magori misabibu Bishop Magori misabibu Reverend Magori misabibu mũndũ wa kũguoyohia mũndũ wa kũnina Bwana asifiwe sana Ngai arotũiguĩrĩra tha onawe ndũgatuĩke Magori misabibu Ngai arogũtoranĩria Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ Ngai ariũ na aarĩ ithe witũ atĩ rĩtwa rĩrĩa Jehova agũtuĩte ti Pasuri Kai kwaya gũkorwo marĩtwa maya twĩtaga apostle bishop archbishop reverend pastor tũgũkorwo timo Bwana asifiwe sana tũkorwo tũroneka tũrĩ mũndũ ihana tũtuni ũthamaki-inĩ wa Ngai nĩ mũrĩtũ tondũ ũguo nĩguo Jeremia aguũrĩirio nĩ Ngai akĩonio reke nguonie ũthĩnjĩri ũrĩa wĩ thĩinĩ wa Pasuri naya nĩo megũtũma Jerusalemu ĩtahwo nginya ithandũkũ rĩa Ngai rĩtahwo nginya athĩnjĩri Ngai matahwo na kwambĩrĩria haha 20 nĩho ndakũririe ũhoro nĩ wacenjia rĩu na nĩ ũhoro mũritũ mũno wĩ haha tondũ haha nĩho hagatũma nginya mũndũ ũgwĩtwo Danieli arĩre maithori maingĩ mũno na ruo rũnene ruhana ta rwa gĩkuũ akĩrĩrĩra kĩgongona nĩguo ũrĩa ũhandĩtwo kĩgongona-inĩ nginya athĩnjĩri Ngai aya matiremenya onao maratahanĩrio hamwe na ithandũkũ rĩa maathani maratahanĩrio hamwe na ithandũkũ rĩa Ngai nĩ ũhoro mũritũ ũrĩa Ngai egũtũma tũmenye na tũtaũkwo Bwana asifiwe sana tondũ no ngĩthoma hora igua mũndũ ũyũ gwĩtwo Magori misabibu rĩ
nĩ egũtũma nginya ona arata ake. Ona Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kĩrĩa andũ mareka nĩ kũguoyohio, maraguoyohio. Tarĩ kwĩ ihinda rĩho ndarũire mũno na kiugo gĩkĩ atĩ nĩ ngũgũikĩria mwaki. Njĩraga andũ werwo nĩ ũgũikĩrio mwaki woyo ũgakia gwaku wote. Gũtirĩ mũndũ ũngĩgũikĩria mwaki agĩgũthinĩkania. Ũtakĩrĩ ũndũ mũru wĩkĩte. Nitakurushia moto. Unacheza na mtumishi wa Mungu, utaisha pamoja na familia yako. Mũthĩnjĩri Ngai nĩ wakũrathima ona ũgereire ruo-inĩ, tondũ mũthĩnjĩri Ngai mũnene witũ Jesu Kristo ena mũcumarĩ haha, ena mũcumarĩ haha, ena thũmbĩ ya mĩigua. Nĩ mũhũre nginya mbaru gũkũ nĩ thece na itimũ. Magũrũ nĩ mũnyitithania kahũrĩrwo mũcumarĩ na aroiga atĩrĩ mohere mati ũrĩa mareka. Haiya, no ithuĩ ũthĩnjĩri witũ nĩ wakuoha na kũruma. Ũthĩnjĩri witũ nĩ wa kũharagania. Nĩ ũyũ wa Magori Misabibu. Ngai njiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Ũrohĩtie wage gũthiĩ iruga kwa pastor wanyu kwĩna iruga, na rĩngĩ nĩwe ũrutaga mũno kana nĩwe athambagia indo. Ũkwambĩrĩria kũrumwo kaũndũ kanini, irumi kĩgongona-inĩ, kaũndũ kanini cioho kĩgongona-inĩ. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ roho wa Magori Misabibu, roho wa kũguoyohia andũ. Tiga kũguoyoha, we ũraguoya nawe nĩ kũnyiha. No ũyũ ũkĩra ti ihinda rĩa kũguoyohio. Bwana asifiwe sana. Roho wa Magori Misabibu wĩ kũndũ kũingĩ. Gĩtĩo rĩ, no ũtoĩ gĩtĩo nĩ kĩagĩrĩire. Ingĩkũhe gĩtĩo rĩ, nawe ũhe gĩtĩo tũrutĩre Ngai wĩra rĩ. Bwana asifiwe sana. Gũkĩra ngũguoyohie ũkage hakuhĩ ũkũrumĩte. Aca, nĩ tũkuohorwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũkuohorwo. Na tume roho-inĩ wa Magori Misabibu. Arĩ na ithe witũ, ĩtĩkĩra na uge na mũgambo mũnene, nĩ ndetĩkĩra kuma kĩgongona-inĩ kĩa Magori Misabibu, kĩgongona kĩa guoya. Ndikũguoyoha wĩra-inĩ wa Jehova, ndikũguoyoha ũtungata-inĩ wa Ngai. Nĩ ndoima kĩgongona-inĩ kĩa Magori Misabibu, nĩ ndoima kĩgongona-inĩ gĩa kũguoyohio, nĩ ndoima kĩgongona-inĩ gĩa nĩguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rĩci nĩ andũ aigana maguoyohetio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na wakorwo nĩ ũguoyohetio na ũkaguoyoheka we, na kwanja wĩ wa gũkũ Theophilus we, ndĩrakugithia ihoya rĩa toba. Gũkũ twendaga njamba. Andũ maretigĩra mehia, no ti gwĩtigĩra mũndũ. Ti gwĩtigĩra mũndũ, nĩ gwĩtigĩra mehia. Rekei tũhoe. Twagũtĩĩa tondũ wĩ Ngai. Twakwambararia nĩ tondũ wĩ mũtheru. Twehererie roho wa guoya wĩra-inĩ waku. Na nĩ twaregana na kĩgongona gĩkĩ kĩa Magori Misabibu, gĩkĩ gĩa kũguoyohania mĩena yothe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tũheo rwĩmbo.
Theophilus